Ũngania wa igoti nĩ mwa maũndũ marĩa kaunti nyingĩ itahotete kũhingia kuma cianjĩrĩrie kũruta wĩra mwaka wa 2013, ũguo ikehoka thirikari nene gũcigaĩra mbeca. Ona kũhana oro ũguo, kaunti ya Laikipia nĩ yanjĩtie gũtongoria thabarĩ ya kũgarũra mwerekero ũyũ na njĩra ya kũhota kũngania hakuhĩ ciringi bilioni 1. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti rĩrĩ kiumanĩte na igoti rĩa mĩgũnda mĩnene ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Kuma magana mana ma 68 kinya magana kenda ma ithatũ gũkinyia harĩ mwaka milioni magana kenda ma ithatũ nicio collection ya revenue mwaka ũcio wa thirikari ũrĩa wathira June 30th. Gavana Mũrĩithi nĩ acokeirie ngatho mũingĩ wa kaunti nĩ kũrĩha igoti, akiuga ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya gũkũria kaunti na njĩra ya kũimbia mbeca iria kaunti igayagĩrwo nĩ thirikari nene. Igoti rĩu mũrĩhĩte nĩrĩo rĩratũhotithia tarĩu gwaka smart towns. Ũngĩrora Nyanyuki, Nyahururu, Rumuruti, Oljabet, Doldol nĩ rathiĩ na mbere rĩu, Matanya nĩ warũkwo ĩrarũkwo, Karũga, town icio ciothe tũrahota gũciaka nĩ ũndũ nĩ mũrarĩha igoti. Ona kũhana oro ũguo, magavana nĩ marakaĩra rũhonge rwa kĩgĩna makĩrũria rũtige gũcerithĩria mbeca matũũra-inĩ, makiuga maũndũ nĩ maritũhĩte makĩria thutha wa COVID-19. Mwaka wa thirikari nĩ tũrarũgire kinya mwaka ũngĩ rĩu twĩ July na bilioni ta 46 citirakinyĩrio counties. Koguo nĩ tũrakĩũria CS wa Treasury ona kwĩna cash flow difficulties nĩ agĩrĩire kũ-release mbia ici, na tũkaria ona president we mwenyewe kaba akĩingĩrĩre ũhoro ũyũ akĩrore nĩkĩ. Kaunti ya Laikipia nĩyo ya mbere bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩrio gũkomba mbeca kuma nja ya bũrũri thutha wayo kuonania ũhoti wa kũrĩha ngombo ici na kuonania mahũthĩro ma mbeca ma kaunti arĩ hamwe na ũngania na ũramati mwega wa igoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.